Ona kwĩna andũ makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ, Wamũhu araiga nĩ mũhonoku na nĩ aremetwo nĩ kũrekera sister yake. Na rĩu rĩ, ũhoro wa Ngai rĩ ugaga atĩ andũ marekanĩre. Eh, nĩkĩ ũraigua wĩna ũritũ wa kũrekera mwarĩ wa nyũkwa? No mũre, Ngai no agũteithie ũmũrekere. Mwarĩ wa maitũ rĩ, andũ marekanagĩra Ngũgĩ ũguo tũroranĩte nawe makĩaria nĩ wakĩigua? Niĩ ndingĩhota kũmũrekera no okire twarie nake tondũ nĩ ndĩraiguire ona e mahĩtia ekĩte kuoya kĩbandĩ na baba na nĩ mũhiku na ageka ũhiki. Ĩĩ hau nĩ mahĩtia mamwe tondũ nĩ indo citũ arakinyĩra gĩthiri. Niĩ gũtirĩ ũndũ itoĩ tondũ ona maũndũ make ekaga na hitho rĩ, ngĩringa kaihũngũ rĩ, nĩ hetwo ũhoro ngerwo atĩrĩ, hee mwarĩ wa nyũkwa arathiĩte kwa njanjo. Kaĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, nyũmba yaku ĩtanahĩa rĩ, kana ũtanathiĩ gwa kameme rĩ, kararegete gwetha mũrũ wa nyina nĩkĩ? Ngĩmera reke arute wĩra. We ndũngĩenda mũrũ wa nyũkwa acoke? Ndingĩkĩenda acoke nĩkĩ ona korwo no oneke rĩ, mũgũnda wake ũkĩrĩ ho. Good. Airĩtu a rĩu nĩ magire thoni. Tondũ ona angĩkorwo mangĩthiĩ manyitanĩte ciande ũguo na mũndũ ta Kahari rĩ, kana ta yakũnyitĩte ciande, ndangĩconoka auge atĩrĩ, harĩa he cũcũ ũkĩte nĩ ngũtiga. Ithuĩ ihinda rĩa tene rĩ, weragwo atĩrĩrĩ, tiga nĩ mũthuri ũrĩa wakũhonokia kana nĩ mũtumia ũrĩa wakũhonokia, we ndũngĩerica. Andũ moragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo waragia ndeto ciaku ũtekũhitha? Atĩ itakũhitha? Ĩĩ. Tondũ ndanaikara taũni nĩkĩo itahithaga, na kĩremba gĩkĩ gĩtirĩ thoni na gĩtihithaga, ti thoni. Gĩtihithaga. Andũ makoria mũtumia ũyũ araheana ndeto ciake atĩ atĩ nĩ areitũrũra, araria ndeto oro ũguo. Nĩkĩ? Wendaga kwaria ma? Itarakĩhe, ndiraheana cia mũndũ na nĩ ciakwa ndĩraheana, na ndĩraheana ũhoro wa ma. Kũrĩ wa mũndũ ndĩraheana. Aca. Rĩu reke marie, makwaria mũthenya, ũtukũ makome, nĩ tondũ niĩ rĩ, ona maria ciakwa rĩ, Ngũgĩ wa Karanja rĩ, kana Kameme rĩ, matikwaga kũndeithia. Ndeto ici waririe rĩ, nĩ ũiguaga ta waririe ũrĩa gũtarĩ? Atĩrĩrĩ, ndaugire ũguo nĩ rĩrĩ, akorwo nĩ hahonokaga rĩ, mũthuri ũcio twakĩrĩ nake na ndĩna kĩremba rĩ, nĩ tũngĩakĩrĩ nake? Aca. Arangenia tondũ nĩ mũthuri mũkũrũ. Ĩ andũ aya maroiga, andũ aya makwakiucaga itũra makaiga ĩhĩ nĩ waiyire mũthuri wene. Mũthuri ũcio wene rĩ, kĩrĩa ndĩmũrutaga gwake rĩ, kana arutirwo gwitũ rĩ, nĩ ũrĩkũ? Aca. Niĩ ona nĩ ndĩrecirĩtie mwarĩ wa maitũ tũkĩaria nake ndĩmũrie atĩrĩrĩ, kwa baba kĩmotho wa maingĩ rĩ, nĩ majengo ya Nairobi atĩ tũmwana tũu ũraugire tũtũraga gwakwa? Kĩu no ndĩmũria rĩrĩa tũrĩonana nake nĩ arĩndarĩria. Ona kĩrĩa wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, ona tiga mĩrĩ wanyu kuga, andũ a itũra makiugaga ũguo atakĩrĩ mĩrĩ. Rĩu rĩ, kamwana kau ngĩraga kwa nyina rĩ, nĩ karĩkũ? Ngũgĩ, ngagatwara gwakwa. We twĩ nawe kuma rĩrĩa ũkaga. Tũrarĩ nawe haha Aramithi. Ndakĩregire kwĩhitha nyina wa Paũlũ njoke na thutha nĩkĩ? Njoke ngĩũrĩrĩrie kũrĩa ũkoragwo. Kana njũrie Kahari nĩ ndonire harĩa aingĩrĩra kana nake ngĩmũrĩrĩria. Kĩnjaga ũmwe nĩ auga. Tũmwana angĩkorwo nĩ tũrakĩenda kĩrĩa rĩ, mamenye kĩgwa gĩakũra kĩcokagio mũrĩa gĩtina rĩ, it's upon to them rĩu tondũ makĩenda gũkĩmenya rĩ, ti ũhoro wao, itarakĩmagĩra kwa manyina mao. Na we nĩ wakĩhonokire rĩu? Tiga kũhonoka, ithe ndiakwĩra mũndũ ona ahonoka. Mũndũ ũrĩa oĩ kĩrĩa atanahonoka anajua. Ĩ, by the way, maũndũ marĩa mothe Marĩa wekaga. Ĩ. No ti kuga ndũkĩrĩ mũhonoku. Rĩu niĩ ndĩrakwĩra Ngai nĩwe ũĩ kana ndĩ mũhonoku, na ti kanitha ndahonokeire, ndahonokeire Ngai. Tondũ ũcio nĩwe ũndeithagia na nĩwe wagiririe ciumia ithatũ na mũthenya ũmwe ngomete gwa kĩrĩ ũthiũ kwaga kũragwo nĩ mĩkora ngĩũra ngiuma gwakwa nyũmba Nĩ Ngai ĩgĩcinwo. ũcio. Ĩĩ ngiuma gwakwa nĩgetha nyũmba ĩcinwo rĩ, mweri wa mũgwanja rĩ, tondũ yaheire kĩrĩa mweri wa mũgwanja mweri inyanya niĩ ndarĩkia kũhũnga mwanake mahũri ũcio wangoraga rĩ akoragwo na abroni agoka ehumbĩte haha ũguo ndiramũmenya ona mũkĩaria nake okire thabarĩ inya ngĩmũhũnga mahũri akĩnjĩra sisi tuko wengi akanjĩra atĩ wona angĩ moka ndĩmere atĩ gũkũ rĩ anga mũnene wao anga kapta auma gũkũ Niĩ naniĩ rĩ ngakĩũra, ndora rĩ tiguo ndakĩikarire ciumia ithatũ na mũthenya ũmwe ngĩkora nyũmba ĩhĩte. Na Ngai ũcio nĩwe nĩwe wakũhotire gũkũgitĩra maũndũ-inĩ Ngai maya ũcio mothe. akorwo tiwe ndahonokeire rĩ, kanitha wa Gĩtaro rĩ, wa prophet rĩ, wa Gacamũku rĩ, korwo ndirĩ mũhonoku rĩ, kĩrĩa ndangĩandeithirie, tondũ angĩandekereirie kĩrĩa andũ acio manjũrage. Tondũ ũcio nĩ caitani wokĩte na hinya mũnene mũno. So nona Ngai nĩ akoretwo e mwĩhokeku mũno. We nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ rĩu ona hĩndĩ ĩyo nyũmba ĩyo ndakĩonire ĩyo tata ethire rĩ, nake mwanake wakwa agĩthiĩ nĩ kũrarĩ caretaker, magĩthiĩ makĩaria nake na akĩheo namba ya thimũ ya mũthuri ũcio. Twacokire tũgĩthiĩ na tata, tata agĩkĩra mũthuri ũcio ndarehe mũirĩtu gũkũ gwakwa. Twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ wa mũhuĩ haka wagĩikara serious atĩa nawe Mwathani agocwo. Amen. No ũhonokete? Ĩĩ no honokete. Tũkĩngeithie. Jesu akumio. Amen. Na nĩ wega tũkameraga nĩ twĩranaga Mwathani agocwo. Ĩĩ nĩ ũrĩ kuo wega. Kuma kwĩrĩgana ndĩna thayũ wa Jesu, ona gĩikaro gĩtikĩrĩ na kaũru, ona moka marĩa maroka, rĩrĩa Mwathani tu ndĩrenda gũikara tu harĩa arĩ, nĩgetha ihinda rĩrĩa angĩngĩra, angĩre ndĩ mũndũ wĩthagathagĩte, kana mũndũ ũmwetereire, ndĩ o mũhonoku mahinda maya ma mĩaraho, na ndionete ũndũ ũngĩtũma ingĩcoka na thutha gwa caitani, ndĩ mwamũre kũrĩ iheo kenda, iheo icio kenda, nyamũrĩte location 8, itũra nĩ gĩtaro, ndĩ wa mũthuri ti kĩmotho wa maingĩ, kĩheo kĩa mbere nĩ mahoya, matũra kenda nĩcio igongona kenda, icio ingĩ ndigũkiuga, ndikĩiguĩte mathangania njugĩte Jesu nĩ Mwathani. Amen. Hihi ũthiaga kanitha ĩrĩkũ wa kĩmotho? Niĩ kanitha rĩ, nĩ nderirwo nĩ tharagia, nĩ athuri a kanitha na nĩ nyuaga njohi, makĩndunya kĩremba, mandunya kĩremba rĩ, ngĩkĩmera wĩra ũrĩa ndutaga wa ũtungata rĩ, mũkĩ kĩrĩa wĩra ũcio ndutaga wa ũtungata. Ngĩthiĩ kwa headman ngĩmwĩra nĩ ndekĩrĩte 500 haha, ndĩrenda 500 no wĩra ũrĩa ndutaga wa ũtungata, githĩ ndwanjĩrire nĩ ndungataga. Rĩu makĩruta wĩra ũcio wa ũtungata, nĩ magĩcokire magĩgĩconorwo nĩ Ngai. Kĩremba ngĩgĩathwo nĩ gwathwo njathagwo, rĩu nyuma o mũgũnda kũrĩa twarĩ, na ndauna tũbebe twĩ haha, nĩ tondũ ndĩrenda gũthiĩ kũhagĩra gatheri. Ũrĩaga gatheri? Ngĩrĩ na magego. Rĩu rĩ, na gĩtambaya ũmũthĩ wekĩra gĩtune, gĩtambaya gĩtune kĩminaga atĩa? Rĩu rĩ, kĩu kĩngĩ ndokĩte nakĩo hĩndĩ kĩa white. Kĩa white rĩ, kĩu njĩkĩraga mũthenya wa kiumia, kĩu nĩkĩo kĩa iheo ithatũ. Kĩheo kĩa mbere nĩ mahoya, icio ingĩ ndiĩtĩkagĩra kuga. Ũregaga kuga nĩkĩ? Tondũ kĩrĩa Jehova nĩ ararega. Ĩĩ rĩu nĩ gwatho njathagwo, rĩu ngĩgĩthiĩ mũgũnda nĩ ngũthiaga mũgũnda ndĩna rũhiũ haha. No thiĩ nyone kagwacĩ na ngĩenje, rĩu ndakĩũnũra tũbebe kũu. Rĩu rĩ, nakĩo kĩremba gĩtune kĩminaga atĩa? Kĩremba gĩtune rĩ, kĩminaga mũraika Mikaeli, arũaga na maroho mũgwanja ma ngoma, na nĩ gĩa kũratha. Atĩ nĩ gĩa gwĩka atĩa? Nĩ gĩa kũratha. Arĩa mathiaga tene kwa mũndũ mũgo rĩ, kĩrĩa ũgathiĩ ũgaitĩrwo mbũgũ rĩ, ũguo nĩguo ũngĩngora, ũkorwo ũthĩnĩtio nĩ maũndũ ma mũciĩ, na ndirĩ mbeca nyendaga ona ndururu. Ũkĩnjĩre nyina akĩmotho kana Jane wa Mũhu, niĩ maya na maya na maya nĩmo mathĩnĩtie. Rĩu ngĩkwĩre ikaroro hau thĩ ũguo wanengere gatĩ. Ngĩkwĩre ũna na ũna na ũna na ũna rĩ, nĩguo kũhuana, ũkanjĩra ĩĩ Jane wa Mũhu nĩ ndona nĩ wonaga maũndũ. Niĩ maũndũ makwa nĩ wonete matukũ macio tũikaranĩtie nawe. Rĩu rĩ, niĩ ndigũkwĩra kana kwĩ maũndũ nyonete, kana ndirĩ maũndũ, kana Ndũgakorwo ũrora ndĩ mũkora. Ndinauga wĩ mũkora. Ndinauga wĩ mũkora. Wĩra ũcio tiguo ndungataga. Atĩ tiguo njĩkaga atĩa? Tiguo tungataga. Rĩu rĩ, maũndũ macio mwarĩ wa maitũ arauga atĩ nĩ niĩ ninĩte ciana citũ rĩ. Maũndũ macio nĩ ma maheni. Nĩ tondũ ciana icio citũ rĩ, itangĩaigĩte mũgũnda ũcio rĩ, Stephen Kĩrago nĩ okire Ĩĩ nĩ tũhoire. Tũreke twambĩrĩrie na mahoya tũkĩambĩrĩria. Ũkĩnjĩrire kĩrĩa ucuhunda kwanza. O tũrĩ o wĩra-inĩ. Ũnjĩrire twarie ucuhunda. Rĩu ndĩrakwĩra ũrĩa rĩu ndokire gũkũ mũciĩ. Ĩĩ tũtikĩambe tũkĩhoe nĩgetha tũkĩambĩrĩrie. Mwĩtiarĩ? Twĩtiarĩ, ithuĩ twĩ sawa. Tũkĩiname matatũ kũrĩ Mwathani Jesu, matatũ kũrĩ Mwathani Jesu. Ĩĩ baba itũ ũrĩ matu-inĩ, baba itũ ũrĩ matu-inĩ. O rĩngĩ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mahinda maya ma mĩaraho Jehova. Nĩ thengiũ nĩ tondũ twĩna Kahari na Ngũgĩ wa Karanja Jehova, wa mũthingo matu-inĩ na twĩna Mĩrĩ Wanjirũ haha Tũrĩ andũ ana baba wa mũthingu wa matu-inĩ, ndĩracoka kũmambararia moko-inĩ maku, ndamaiga guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo. Nĩ thengiũ wa mũthingu wa matu-inĩ, Jehova wa matu-inĩ, nĩ ũndũ wa kũigua makaya makwa baba. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa andũ a Kameme baba, onao nĩ ndĩramarathimithia baba, ngĩcoka kũrathimithia mũno Ngũgĩ wa Njoroge baba na Kahari baba, nĩ tondũ wa mũthingu wa matu-inĩ cũthĩrĩria kuma ihinda rĩrĩa mokire gwakwa baba, gũtirĩ hĩndĩ marĩ moka na makaga kũhe kanyamũ ona ingĩthiĩ kũgũra gĩa kũrĩa Jehova. Nĩkĩo ndĩracoka kũmacokeria ngatho Jehova, ngiuga ona mĩhuko ĩyo yao baba, ũmacokerie kĩndũ na kĩngĩ baba wa mũthingu wa matu-inĩ, onake Mĩrĩ baba nĩ ũndũ wa kũmũhe wendo baba, cũthĩrĩria aumĩte kũraihu baba, akenda mũtũmwo waku Tijini wa mu Jehova, onake nĩ ndĩramũcokeria ngatho Jehova. Ndũkanareke gwake gũkanaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua Jehova wa mũthingu wa matu-inĩ, macio mothe ndĩragwĩkĩra Jehova. Ngwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba, o thĩinĩ wa mũciĩ wa mũthingu wa matu-inĩ twĩ haha baba, kwa Ngũgĩ Kiambu baba, na gwa Kahari kĩrĩa Kangĩma purposely ũndirikanie korwo nĩ gwĩtagwo atĩa. Nĩ Kangĩma. Ti Kangĩma kwĩhoa nĩ anjĩ Kĩrurĩ. O rĩngĩ Jehova ngĩcoka kwambararia kĩrĩa mũciĩ wa Ngũgĩ na wa Kahari baba, Kiambu baba, na wa Kahari ũrĩ kĩrĩa Kĩrurĩ. Kĩrurĩ baba, nĩndĩrambararia mĩciĩ ĩyo moko-inĩ maku, ona wa Mĩrĩ nyũmba ĩrĩa akomborete kahuro baba, nĩndĩrambararia mĩciĩ yao Jehova, ngamĩiga guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo, o thĩinĩ wa mũciĩ baba, mĩciĩ yao Jehova, ndacoka kuohithia ngoma ũcio mũru, o thĩinĩ wa mĩciĩ yao Jehova, konensia pepo cia ngoma, ndacikirimĩria andũ makana kaburi, nĩ Jehova matu-inĩ baba itũmĩrĩcimeni, harũkia mũraika ũrĩ hinya njamba o mũndũ gwake nja, na njoro ciake ithatũ na make kana na njoro yake Jehova, atũgũte maũndũ mothe ma nduma Jehova matu-inĩ baba itũmĩrĩcimeni, harũkia athuri 25 marigicĩrie o thĩinĩ wa mũciĩ kwao Jehova, harũkia araika 24 marigicĩrie o thĩinĩ wa mũciĩ kwao Jehova, harũkia nyamũ inya irĩ muoyo irigicĩrie o thĩinĩ wa mũciĩ mĩciĩ yao Jehova, hangĩkorwo harĩ ya ngoma ĩkĩte mĩciĩ yao Jehova, nĩyo ndacoka kũmĩhũndũra ngamĩcoka na kayumĩte Jehova, ngamĩhinga na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja baba, hangĩkorwo harĩ ihoya rĩraikio kwa Ngũgĩ baba kana gwa Kahari baba kana kwa Mĩrĩ baba, nĩyo ndacoka kũrĩhũndũra ngĩcoka na kũrĩa riumĩte Jehova, ngarĩhinga na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja baba. Mũthingu wa matu-inĩ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũmarehe mũcũngũca baba, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũmahe wendo baba wa gũthagana baba nginya wa ngũrĩ Jehova, nĩkĩo ndĩracoka gũgũcokeria ngatho Jehova, na ngamacokeria ngatho Jehova, ona tũgĩcoka kuma gũkũ mũkawa ũyũ baba wa kĩrĩa Stanley's Haven. Stanley House baba, mũkũyũ baba wa mũthingu wa matu-inĩ, ũtũtongorie na araika matume thutha baba, nĩndĩracoka kũmathikĩra ngobia na marima baba, Mĩrĩ agĩcoka na kahuro baba, ũmũtongorie na araika mamume thutha baba, ndũkanareke Mĩrĩ akanaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua thĩinĩ wa nyũmba yake baba, ndũkanareke akanaga ona ciringi ona ĩmwe thĩinĩ wa mũhuko wake baba, macio mothe ndĩragwĩkĩra Jehova, gwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba, na ti wothe ndĩragwatha Jehova, mũhuko ũcio wa Ngũgĩ ũtembũrangĩtwo nĩ ngoma baba, nĩguo ndacoka gũtuma baba, mbeca icio cia Ngũgĩ itembũrangĩtwo nĩ ngoma baba, nĩcio ndacoka gũtuma baba, mbeca icio cia Kahari itembũrangĩtwo nĩ ngoma baba, nĩcio ndacoka gũtuma baba, mũhuko ũcio wa Kahari ũtembũrangĩtwo nĩ ngoma baba, nĩguo ndacoka gũtuma baba, mũhuko ũcio wa Mĩrĩ ũtembũrangĩtwo nĩ ngoma baba, nĩguo ndacoka gũtuma baba, mbeca icio cia Mĩrĩ itembũrangĩtwo nĩ ngoma baba, nĩcio ndacoka gũtuma baba, mũhuko ũcio wa mũtũmwo waku Tijini wa baba ũtembũrangĩtwo nĩ ngoma baba, nĩguo ndacoka gũtuma baba, mbeca icio ciakwa itembũrangĩtwo nĩ ngoma baba, nĩcio ndacoka gũtuma baba, macio mothe ndĩragwĩkĩra Jehova, gwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba, ona marĩa itakwĩrĩte nĩ ũmoĩ baba, hangĩkorwo Kahari arĩ ngĩahũrĩte na njĩra ya mahĩtia, na Ngũgĩ wa Njoroge arĩ ngĩahũrĩte na njĩra ya mahĩtia, na Mĩrĩ wa Njĩrũ arĩ ngĩahũrĩte na njĩra ya mahĩtia, na nĩ ndĩ mũtũmwo waku Tijini wa Jehova arĩ ngĩahũrĩte na njĩra ya mahĩtia, ndũgatũrũithie na marakara kana na mbara baba, mehia marĩa tũĩ na tũtoĩ baba, makwenda na magwĩka, macio mangĩtũma tũkanaheane mwaki wa tene na tene, nĩmo ndacoka kũrehe mũtharaba-inĩ, nĩndauga nĩ core, nĩndauga nĩ core baba, ngĩhera ma Mĩrĩ wa Njĩrũ baba, na ma Kahari baba, na ma Ngũgĩ wa Njoroge baba, ndamahera ma baba, nĩndamahera baba, ndatũma kenda kenda kũrĩ o Mwathani Jesũ, mwana mũtumia wa mũhĩrĩga wa Sera, matũ maku matirĩ njika, maitho maku matirĩ njereri, a mũthingu wa matu-inĩ, macio mothe ndĩragwĩkĩra Jehova, ngwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba, Kahari na Ngũgĩ baba magĩcoka na Mũrang'a baba, ũmatongorie na araika mamume thutha baba, nĩndĩracoka kũmathikĩra ngobia na marima baba, ona Mĩrĩ agĩthiĩ na kahuro baba, ũmũtongorie na araika mamume thutha baba, acio mangĩ magera ngero ũtukũ kana mũthenya Jehova, mũkũyũ kana taũni baba, kana kahuro Mĩrĩ, acio mangĩ mũgera ngero baba, Ndĩramahenja magũrũ ma baba, ngamahenja moko ma baba, coke hau ngagĩkĩra andũ ma Jehova matikone mĩrĩ baba, kana matikone Ngũgĩ wa Njoroge baba, kana matikone Kahari baba, kana matikone mũtũmwo waku TJ nĩ wa Jehova. Maharũkire ona cia hwaĩ-inĩ ciumanĩte na kũrĩ we Jehova. Gĩcoka kũrathimithia Ngũgĩ wa Njoroge baba, mũhuko ũcio wake acokaga baba akahe 1,000 baba, kana 500 baba. Ingĩkaigua kĩraha ciama ciaku baba, atĩ nĩonete ciama ciaku baba. Mũharũkĩre irathimo ciumanĩte na kũrĩ we baba, ona Kahari mũharũkĩre irathimo ciumanĩte na kũrĩ we baba. Harũkĩria Mary Wanjirũ irathimo ciumanĩte na kũrĩ we baba. Ndagwĩtia mũraika Jibiraeli thĩinĩ wa gũkũ, twetiganĩria moko-inĩ maku na wendo wa Jesu Kristo mwathani tu, amen. Amen. Thank you. Na ndaigua wagweta mĩhuko ĩtambũrĩtwo nĩ ngoma. Nĩ rĩrĩ, mbeca icio rĩ, mũndũ no akũhang'ĩre athiĩ kwa wahenia. Wahenia nũ? Nĩ acio metagwo agwa acio mwarĩ wa maitũ aragweta. Nĩwakĩigua? Rĩu ndĩcitumĩte ũguo. Aya, rĩu rĩ, gũtirĩ caitani ũngĩtahĩra mbeca ciaku. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu ngwenda atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũria ciũria na ũkanjokeria. Ona kwĩna andũ makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ, Wamũhu araiga nĩ mũhonoku na nĩ aremetwo nĩ kũrekera sister yake. Na rĩu rĩ, ũhoro wa Ngai rĩ ugaga atĩ andũ marekanĩre. Nĩkĩ ũraigua wĩna ũritũ wa kũrekera mwarĩ wa nyũkwa? No mũre, Ngai no agũteithie ũmũrekere. Mwarĩ wa maitũ rĩ, andũ marekanagĩra Ngũgĩ ũguo tũroranĩte nawe makĩaria, nĩ wakĩigua? Rĩu niĩ kũremwo nĩ kũmũrekera rĩ, already ũranjĩrire araugire ndĩ mũrogi na nĩ niĩ ndaninire ciana citũ. Ndaririkana kĩrago okire akĩrara kwa mũrũ wa maitũ. Ona tũtige, we ndũngĩmũrekera. Rĩu rĩ, niĩ ndingĩhota kũmũrekera, no okire twarie nake tondũ nĩ ndĩraiguire ona e mahĩtia ekĩte kuoya kĩbandĩ na baba na nĩ mũhiku na ageka ũhiki. Hau nĩ mahĩtia mamwe tondũ nĩ indo citũ arakinyĩra gĩthiri. Rĩu rĩ, rĩrĩa ndikwenda tũthiĩ na njĩra tondũ rũgano rũu ruothe nĩ rũrĩkĩtie gũtũhe. Niĩ ngwenda gũkũria kiu kĩũria nĩ atĩ tondũ rĩu gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai rĩ mabatiĩ kũrekanĩra, na Ngai rĩ nĩ wendo na nĩ thayũ. Na Jesu Kristo akiuga atĩrĩrĩ, ngamenya mũrĩ akwa mwendana. Nĩkĩo gũkũragia atĩrĩrĩ, ngoro yaku rĩ ndũngĩhota kũmĩgũagũa uge nĩ tondũ wa Ngai ũyũ ũtungataga, nowe ũkũhete ũtungata rĩ, hihi ndakwĩraga ũmũrekere. Nake mũndũ ũrĩa ũhĩtĩirie mũndũ rĩ, tondũ ta rĩu nĩ aranjambithirie mũno rĩ, na nĩwe ũrenda kĩndũ kĩa baba rĩ, na kĩndũ kĩu nĩ niĩ ndũgamĩrĩire rĩ, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũka anjĩre niĩ Wamũhu nĩ ndoka, na ndoka nĩ ũndũ wa ũũ na ũũ na ũũ. Ndĩkĩmũrie ndeto icio waragĩria na kũu ngarũ rĩ, iragũteithia nakĩ? Ithe ndũngĩũkĩte kũrĩ niĩ na tũgakĩaria. Okay, thank you. Mwĩrori wakwa, o tũrĩa tũkoretwo tũkiuga rũgano rũrũ nĩ tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra na kuma hĩndĩ twambĩrĩirie rũgano rũrũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtwana hamwe na ithuĩ. Nĩ twakorire Wamũhu na twakora Wamũhu agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũgũnda wao na tũgĩthiĩ gwĩ sister yake wĩtagwo Mary Gĩtarũ na agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ rũgano rwake. No rĩu kwĩna makinya makinya makinyĩte tũhotete gũkorwo tũgĩkinya, nĩkĩo gĩatũma tũkorwo tũkĩgomana haha nĩgetha hihi tũkwĩre nĩ atĩa tũhotete gwĩka na nĩ atĩa tũkũhota kũrĩkirie na njĩra ĩmwe njega. Ũmwe wa maũndũ macio nĩ ũguo ũraigua ngĩũria Wamũhu ũhoro wĩgiĩ kũrekanĩra gwake na sister yake. Koguo na kũringana na Wamũhu aroiga mangĩgĩa kanya maikare maanĩrie na sister yake no amũrekere. Ithe tiguo woiga? Rĩu kũringana na mĩario ĩrĩa tũngĩaria nake rĩ, nĩguo ingĩona kana no ndĩmũrekere, tondũ nĩ nyitĩte maũndũ maingĩ mũno ngaheo gĩtaro. Ona ndikwenda maingĩ mũno, ndĩrenda no ũmũrekere o ũguo tu. Niĩ kĩrĩa ngĩmũrekera rĩ, nĩ akauga kana nĩwe ũroka kũgayania indo cia baba akiuga mũgũnda wakwa nĩ ĩka ĩmwe. Okay, ngwĩciria nĩ wakĩigua rũgano rũu, ũmwe no maũndũ mamwe tũkoretwo tũkorwo tũkoretwo tũgĩka. Andũ arĩa makoretwo magĩtũrũmĩrĩra nĩ makoretwo magĩtũrũmĩrĩra nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ĩrĩga Twĩrĩga Gwĩka, nĩ tũkoretwo tũgĩetha nĩ tũgĩetha wakiri, na wakiri nĩ okire na agĩtũtarĩria hihi watho wa ũgai wa indo ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhana. Na agĩtũtarĩria, na twarĩ na Mary onake, twarĩ na Jane Wamũhu, na Wamũhu nĩ okire na tũgĩtarĩrio, na rĩu nĩ njũĩ nĩ oĩ ma ya ũhoro. Koguo nĩ oĩ ma ya ũhoro atĩrĩ mũgũnda ũcio, process iria marabatara kũgera, kũrĩa njĩra iria marabatara gũkorwo makĩgera, nĩgetha hihi makorwo magĩteithĩka, nĩgetha makorwo makĩgaya mũgũnda ũcio. Hihi nĩ njũĩ nĩ wanyitire wakiri ũrĩa igithĩ ndwanyitire? Gũtirĩ ũndũ itanyitĩte tondũ niĩ ona ndathiĩ kwa wakiri rĩ, nĩ ũndũ wa marũa marĩa mahĩrĩire nyũmba rĩ, tondũ nĩmo ndetagio ũtukũ rĩ, ti anake othe mokaga kũndĩpa. Mwanake ũcio wokaga rĩ, augaga sisi tuko wengi. Agakĩrĩkia make. Arĩkia make wa mũico nĩ wanjĩraga rehe marũa. Na niĩ ngarega namo. Rĩu nyũmba yahĩire na njĩra ĩyo Ngũgĩ. Koguo acio menda marũa, nũ wĩciragĩria ũngĩendire marũa macio? Niĩ ndingĩcirĩria mũndũ tondũ rĩu niĩ twakoretwo twacira na Margaret Wanjirũ nĩguo twarũngaga mũhaka ũcio. Margaret Wanjirũ nũ? Ũcio tũriganĩtie nake nĩwe twakoretwo twarũnga mũhaka nake mweri twendi wa gatano. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndathĩnirio mũno, na kũrĩ hĩndĩ mwanake ũmwe okĩte akanjĩraga tata wa mũhu hingũra. Rĩu kũringana na ũrĩa Mary araugire atĩ nĩ andũ a gĩtarũ macinĩte nyũmba na akauga nĩ waganu wakwa rĩ, ngona onake no akorwo arĩ ũmwe wa kũndũmanĩra wĩra wa gũka ngagaywo, tondũ ndiahingũrire ngĩra mwanake ũcio atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ko ndĩ tataguo ndũngĩnjĩta tata wa mũhu, tata arĩ ho na nĩ ndĩmũĩ etagwo etagwo Barimira Njeri, no ndĩmwĩtaga tata ona ndĩ mũtumia. Koguo we nĩ ũrecirĩria no ũkorwo sister yaku nĩwe watũmanire nyũmba yaku ĩcinwo? Niĩ ndingĩmwĩcirĩria. No we wĩna kaũndũ kena hau thĩinĩ karakwĩra ũguo? Ti kena hau thĩinĩ. Kũringana na ũrĩa Mary mũraririe nake rĩ, na arakwĩra maũndũ matagĩrĩire ma kĩrĩa makwa rĩ, nĩ aronania na kuoya kĩbandĩ na baba rĩ, nĩ aronania arĩ na ũndũ naniĩ. Okay, aya neighbor waku nĩ twaririe nake, na neighbor waku thutha wa kwaria nake ndarĩ na ũru nawe, na ngoro yake nĩ theru, nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai na mũndũ ũtarĩ na ũru nawe. Koguo ayakorwo kũringana na agĩtwarĩria nĩ atwĩra we ndarĩ na ũru nawe, ona korwo no wende gwaka kũu ũguo no mũikani na thayũ, na mũtũrĩte mũikarĩtie nake na thayũ. Neighbor waku nĩ twarĩtie nake na ndarĩ na thĩna ona ũmwe. Survey ũrĩa warehirwo nĩ headman rĩ, nĩ aire mũgũnda wa baba, nĩ tondũ mũgũnda ũcio nĩ ndĩũĩ, na tata oka na kĩmotho waku oka rĩ, no nĩ mũgũnda witũ nĩ mũiye, tondũ cibũ arĩ ho na headman na athuri a itũra, na niĩ ndarĩ na athuri atano. Rĩu rĩ, ũcio nĩ ũndũ wa maũndũ mamwe tũkoretwo tũkĩrora na tũkwenda ningĩ gũkĩkũmenyithia ũrĩa kũrĩ. Ningĩ nĩ twĩ na ndeto njega mũno, ningĩ rĩu tũkwenda gũkorwo tũkĩrera mwĩroreri. Kĩndũ kĩmwe twakorirwo tũkĩigua kĩgiĩ rũgano rwa Wamuhu, na tũgĩthiĩ kwĩ sister yake wetagwo Mary Gĩtarũ, nĩ atwĩrire nĩ marĩ na brother yake, na brother yake wetagwo Ngũgĩ, na matirĩ mahota kuonania, hihi matirĩ na gĩtũmi mangiuga brother yake nĩ arĩkĩtie gũkua. Koguo ithuĩ thutha wa gũkorwo tũkĩona tũngĩhota gũkorwo tũgĩteithĩrĩria Wamuhu na tũteithie Mary Gĩtarũ nĩgetha makorwo magĩetha brother yake, nĩ tũkinyũkĩtie makinya oro manini tu, na njĩra ĩmwe tu nĩ tũngĩhota gũkorwo tũkĩgera kũmateithia nĩ gũthiĩ kũmatwarĩra kũrĩa andũ arĩa methaga andũ. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV nĩ kũrĩ tabarĩra ĩtagwo Njanjo ya Mũtũrĩre, na mũthenya wa Saturday ĩrĩga ho mũndũ ũgwĩtwo Mary Gĩtarũ nĩ athiĩte kuo nĩgetha kwambĩrĩria process ya kwambia gwetha brother yake. Hau nĩ wakĩigua Mary nĩ aretha brother yaku na nĩ ambĩtie makinya ma kũmwetha, kũmwanĩria nĩgetha atuĩke wa gũcoka mũciĩ. Niĩ gũtirĩ ũndũ itoĩ, tondũ ona maũndũ make ekaga na hitho rĩ, ngĩringa kaihũngũ rĩ, nĩ hetwo ũhoro ngerwo atĩrĩ, he mwarĩ wa nyũkwa arathiĩte kwa njanjo. Kaĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, nyũmba yaku ĩtanahĩa rĩ, kana ũtanathiĩ gwa Kameme rĩ, kararegete gwetha mũrũ wa nyina nĩkĩ? Ngĩmera reke arute wĩra. We ndũngĩenda mũrũ wa nyũkwa acoke? Ndingĩkĩenda acoke nĩkĩ ona korwo no oneke rĩ, mũgũnda wake ũkĩrĩ ho. Good. Koguo rĩ, nĩ tũhoe Ngai atĩ nĩ ekuonekana. Rĩu ona korwo no onekane rĩ, niĩ Ngũgĩ rĩ, ngũhe ũhoro rĩ, mũgũnda ũcio ningĩ ndo ngiri ici icio Mary Gĩtarũ agĩrire gwa Karanja wa Gatĩ, agĩthiĩ agĩethwo nĩ Francis Kamau, nake Francis Kamau akĩoya kĩmotho wakwa, oya kĩmotho wakwa, magĩthiĩ makĩmwetha na matiamuonire. Francis oka mũrũ wa baba ona ndanjokire Ũngĩenda oro ngiri igĩrĩ. Rĩu koguo rĩ, ũrĩa nĩ arethwo, Ngũgĩ wanyu nĩ arethwo na process ĩyo nĩ yambĩrĩirie. Koguo we thutha wa kahinda nĩ tũrahoya Ngai atĩ nĩ ekuonekana na ihenya. Ona korwo no onekane rĩ, nĩguo wega, nĩgetha tũhũthanĩrie mũrigo ũyũ rĩ. Ti atĩ nĩ mbeca ndagĩte cia kũgarũra mũgũnda. Niĩ kĩmotho wakwa nĩ andunyĩte ngiri mĩrongo ĩtano. Nĩ twambe tũtige kwenda cia kĩmotho tondũ ndarĩ haha. Ũguo nĩguo ndĩrakwĩra. Rĩu mbeca icio andunyĩte rĩ, tondũ nĩwe ndĩrethera mũgũnda rĩ, niĩ ndirĩ mũndũ ũngĩ ndĩrethera mũgũnda rĩ. Mbeca icio mũgũnda ũcio ũkĩgarũrwo, kĩmotho oke arute mbeca irĩkũ? Kĩmotho waku? Ĩĩ, nĩgetha agarũre mũgũnda tondũ nĩ wake, niĩ ndirĩ na ciana igĩrĩ. Ona andũ marigagwo atĩ passion ĩno wĩnayo ya gũkorwo ũkĩrũĩrĩra mũgũnda rĩ, we ndũrakĩũrĩma, nĩ wake ũrarũĩrĩra. Ta rĩu tondũ nyuma kuona ndakiuna tũbebe rĩ, ingĩathiĩ kuuna tũbebe kwa Francis Kamau kana ingĩathiĩ kũiya. Ndĩna tuo haha. Ĩhĩ. Rĩu nawe nĩ ũnjohoraga mũno. Nĩkĩ? Ingĩagĩthiĩ kwao. Rĩu rĩ, ũcio nĩ ũndũ Rĩu tũmakondo tũu twĩ hau. Ĩĩ, nginya tũmakondo. Rĩu ũngĩndehere mũgũri rĩ, nyendie rĩ, githĩ ndiona ciringi. Nĩ kĩũria kĩu nĩ wanjũririe mũthenya ũcio ũngĩ, ũkĩnjũria mũgũnda ũcio ũrandeithia nakĩ. Niĩ thara ndĩrendagia ngiri na igana, ũcio ũrona hau wĩ mwena wa itherero. Ngarĩa igana ngahota kũrĩha mũthenyo nyũmba. Naguo ũcio ũngĩ wĩ mwena wa rũgũrũ nyendagia matano ma 50. Ndũrakĩndeithia nĩkĩ, Ngũgĩ? Nĩ ũragũteithia. Na nĩkĩ? Good. Okay, ũcio nĩ ũhoro ũmwe tũngĩka. Ithuĩ twĩta niĩ ta Ngũgĩ wa Karanja na mũndũ wĩtagwo Kahari na Mĩrĩ, kũringana na ũrĩa twambĩrĩirie kwambĩrĩria rũgano rũrũ, ithuĩ ũndũ ũmwe tũkwenda kwĩra mwĩroreri witũ nĩ atĩ Mĩrĩ wa Mũhu, Jane wa Mũhu, nĩ akoretwo akĩrwo maũndũ maingĩ mũno megiĩ nĩ mũrogi, nĩ arogaga andũ, nĩ ekaga maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ithuĩ kũringana na ũrĩa tũngiuga, ithuĩ ta eki a rũgano rũrũ, tũtinahota kuona kĩndũ orona kĩmwe tu kĩngĩtũma tuge mũtumia ũyũ nĩ mũrogi. Ona arĩa mamwakiucaga makoiga ĩhĩ nĩ mũrogi, nĩ athiaga kwago, gũtirĩ mũndũ ũhotete kũheana proof akaiga atĩ Jane arogaga atĩa. Na thutha wa gũtuĩra tuirie ũguo, nĩ tũiguĩte ona kwĩna andũ ona itũra angĩ meragwo nĩ arogi. Kwĩna andũ angĩ metagwo nĩ arogi. Koguo ithuĩ tũtirĩ na kĩhoto oro na kĩmwe tu kĩngĩtũma tuge mũtumia ũyũ nĩ mũrogi na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Koguo na ũthuthuria witũ ona tweka atĩa, gũtirĩ kĩndũ tũngĩona kana tũ proof mau macio mangĩ mothe. Tũtingĩmũjanji, tũgũtigĩra Ngai nĩgetha Ngai atuĩke wa gũkorwo akĩmũteithia na athiĩ na mbere gũkorwo akĩmũkinyũkithia handũ harĩa ekũhota gũthiĩ. Koguo ithuĩ tũtingĩhota kũmũjanji na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Tũkwenda gũkũ update tũkwĩre nĩ atĩ wakiri rĩu nĩ arokire na arateria wa Mũhu na aramwĩra ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũcio ũrĩa ũkũgayanwo gatagatĩ gake na Mĩrĩ Gĩtarũ, na gũkorwo kwĩna ciana cia Ngũgĩ angĩkorwo Ngũgĩ nĩ egũka. Ũcio nĩguo tũhotete gwĩka. No tũhote kwambĩrĩria process ya gwetha brother yake wĩtagwo Ngũgĩ, na ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩmuona acokererie nĩgetha moke manyitane na bamĩrĩ ĩno. No tũgũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai atĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Jane na Mĩrĩ wao nĩ mũthenya ũmwe nĩ magaikara thĩ maranĩrie na mahote kũrekanĩra, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mũritũ kũrĩ Ngai. Tũngĩthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na mahoya na tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai, no hote gũcokeria bamĩrĩ ĩno nĩgetha bamĩrĩ ĩno ĩhote gũthiĩ na mbere na maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Ningĩ nĩ twarĩtie na neighbor wa Wamũhu, na neighbor wa Wamũhu ndarĩ na thĩna nake, maikaranagia hamwe na matũranĩtie hamwe nao na we na thayũ nake. Koguo macio nĩ maũndũ mamwe tũkoretwo tũkĩona na tũkona hihi nĩ ma bata mũno, ma mwanya mũno, na nĩ maũndũ mamwe tũngĩhota gũkorwo tũkiuga maũndũ marĩa tũhotete gwĩka. Finally, Wamũhu, kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩatũmĩte tũthiĩ kũmwetha, twathiĩte kũmwetha nĩ tondũ wa ũrĩa akomaga kũndũ gũtarĩ kwega, ena kũu barabara, rĩmwe arakoma thibitarĩ-inĩ, rĩmwe ndarĩ na gwa gũkoma, rĩmwe ndarĩ na gwa gũkoma, rĩmwe ndarĩ na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Kĩu nĩkĩo gĩatũmĩte tũthiĩ tũmũcarie nĩgetha tũke tũmũteithĩrĩrie harĩa tũngĩhota kũmũteithĩrĩria. No rĩu gwa kahinda gaka, Wamũhu tũtingĩhota kũmwakĩra kũu tondũ already mũgũnda ona matigarũrĩte mũgũnda na matigayanĩte. Thaa ici kũringana na wendi wa Mũhu, endaga endie mũgũnda ũcio nĩgetha agĩe na handũ hake athiĩ agũre kũndũ kũngĩ. No rĩu ithuĩ, kũringana na ithuĩ ta Ngũgĩ wa Karanja na arĩa tũraruta wĩra ũyũ, ithuĩ ũndũ ũrĩa tũkũhota gwĩka tu nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩrĩria wa Mũhu, kĩndũ kĩa mbere, tũtikũmũtiga ũrĩa twamũkorire. Ũguo nĩguo tũgwĩka, tũtikũmũtiga ũrĩa twamũkorire. Kĩndũ kĩa mbere, nĩ tũkũmwethera handũ arĩikaraga, onokorwo nĩ kũmũkombora tũkũmũkomborera aikarage handũ. Macio nĩmo maũndũ mamwe marĩa tũgwĩka. Nĩ tũkũmwethera handũ tũmũkomborere, na twarĩkia kũmũkomborera na tũhote gwĩka ũrĩa tũngĩhota gwĩka, okorwo nĩ gĩtanda tũmũgũrĩre na tũindo tũrĩa tũngĩ tuothe. Nĩ tũkwenda kũmũ na njĩra ĩyo ũrĩa Ngai angĩtũteithia tũmũ nĩgetha atige gũkorwo agĩkoma barabara, tondũ ithuĩ o toguo tũroiga, ithuĩ ko nĩ Jesu watũngana na wa Mũhu, ndangĩmũjanji ũrĩa society ĩramũjanji, ndangĩmũjanji ũrĩa andũ maramũjanji, ndangĩmũjanji kana amũthinĩkanie. Tũrabatara arĩa mekũhota gũkorwo makĩhutio nĩ ũhoro ũyũ tũmũnyitĩrĩre na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha ahote gũkorwo ena gwake. Noguo ndoiga nĩ atĩ nĩ tũgwĩka, tũkũmwethera nyũmba, tũmũkomborere. Na rĩu already kwa mũhiano thaa ici tũraria nawe, wa Mũhu nĩ arĩkĩtie kũingĩra nyũmba ĩyo. Ithe nyũmba ĩyo ndũkĩingĩrĩte? Ndaingĩrire Aramithi ndauma gũkũ. Ingĩra mũthere tondũ nĩ twakĩaria na Ngũgĩ wa Karanja rĩ, nyũmba nĩ arĩkĩndĩhagĩra rĩ, na nĩ ngũkĩrĩha thirĩ ũrĩa ndarĩ naguo wa 3000 rĩ, nĩ ngũgĩcoka nyũmba. Agĩkĩnjĩra nyina akĩmũtha tondũ ndũkĩrĩ mũtumia mũru na ndiakũingatĩte, nĩwe weherire rĩ. Gĩthiĩ ũgĩtonya nyũmba, gũtiarĩ mũndũ ona kũ, kwĩna nyũmba ingĩ itarĩ andũ. Rĩu kũu to ũragĩikara wega rĩu? Acio matikoragwo na ũhoro nani, manjĩtaga ũcũcũ. Ĩĩ, rĩu angĩ magaikaraga hau mũrango-inĩ, ngĩti-inĩ. Rĩu kũrĩ o angĩ kũu nĩ ahiki anini ta Mĩrĩ ũyũ. Ahiki anini wonaga magĩikaranga atĩa kũu? Ĩ ũmwe ngona mũndũ ta Kaharia akiuma gwake na niĩ ngetua ndiramuona. Na thaka nĩ arĩ kĩrĩa nĩ arĩ rĩu rĩ, gũtũ njiguĩra, maitho nyone. Kairĩtu a matukũ maya maraikara atĩa? Ti airĩtu. Eh. Nĩ mũtumia rĩu ũcio nĩ wa mwea. Nĩwe Ona tũtige kwaria cio cio, twarie atumia airĩtu in general. Airĩtu rĩ, arĩa me kũu rĩ, ũmwe A gũkũ bũrũri-inĩ. Atĩ bũrũri-inĩ? Ĩĩ. Airĩtu arĩu nĩ magire thoni. Ĩĩ. Tondũ ona angĩkorwo mangĩthiĩ manyitanĩte ciande ũguo na mũndũ ta kahariri kana ta yakũnyitĩte ciande, ndangĩconoka auge atĩrĩrĩ, harĩa he cũcũ ũkĩte, nĩ ngũtiga. Ithuĩ ihinda rĩa tene rĩ, weragwo atĩrĩrĩ, tiga nĩ mũthuri ũrĩa wakũhonokia kana nĩ mũtumia ũrĩa wakũhonokia, we ndũngĩerica. Hĩndĩ ĩyo arenda kũmiria atĩa? Hĩ. Kaĩ mwanake ũmwe atatũmire mwarĩ wa nyina. Atũma mwarĩ wa nyina, akĩmwĩra thiĩ ũhenie wa mũhu. Tũgĩkiumĩra barabara. Ĩĩ, mwarĩ wa nyina agĩũka akĩaria nawe. Arakĩaria na nĩ twakĩaria rĩ. Gĩti akĩhenia ũrĩa akĩrwo nĩ mũrũ wa nyina. Mũrũ wa nyina nake ehithĩte hau onire mũgũnda ũyũ ũngĩ. Ĩ kaĩ Ngũgĩ ũtarona ndarĩ mũciare ndĩ mũirĩtu. Ĩĩ, warĩ minji minji rĩu cia matukũ macio. Niĩ ndathiaga na any personal car. Any personal car? Ĩĩ, gũtarĩ kũrĩha. Nĩkĩ? Ĩĩ. Ĩĩ, he ũhoro. Hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ na personal car rĩ. Nginya Kĩrũgũya rĩ. Niĩ ndĩrerĩra ngũkũ ta ĩyo ũrangũrĩire. Na chips. Icio ũrona tarĩ ũndũ mũgeni nani. Nĩ. Nĩ andũ marakũ, nĩ tondũ ũrĩa Rĩu kũu ũmbĩtwo. nĩ kũrara rũnjini. Na rĩu gũtiramakania kana wĩna mũtumia kana ndũrĩ na mũtumia. It doesn't matter. Yes. Andũ moragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo waragia ndeto ciaku ũtekũhitha? Atĩ itakũhitha? Tondũ ndanaikara taũni nĩkĩo itahithaga, na kĩremba gĩkĩ gĩtirĩ thoni na gĩtihithaga, ti thoni. Atĩ Gĩtihithaga. Andũ makoria mũtumia ũyũ araheana ndeto ciake atĩ atĩ nĩ areitũrũra, araria ndeto oro ũguo. Nĩkĩ? Wendaga kwaria ma? Itarakĩhe, ndiraheana cia mũndũ na nĩ ciakwa ndĩraheana, na ndĩraheana ũhoro wa ma. Kũrĩ wa mũndũ ndĩraheana. Aca. Rĩu reke marie, makwaria mũthenya, ũtukũ makome, nĩ tondũ niĩ rĩ, ona maria ciakwa rĩ, Ngũgĩ wa Karanja rĩ, kana Kameme rĩ, matikwaga kũndeithia. Rĩu na kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo wakĩrĩ mũirĩtu ndwagĩkinyaga gũkinya? Gwakwa? Gwitũ? Anake mahuanaga ũguo. Ndutumi, kũria. Kũrĩa gwĩtagwo mũkango. Niĩ ndamahe cai na irio, ngaumĩra ndirica ngamatiga kũu. Ũkora? Rĩu endaga gũthekia nĩkĩ Ngũgĩ? Atĩ ndĩrorio mwanake ũcio mũthekaga nake. Andũ marakũria atĩ ũhoro wĩgiĩ mwanake ũcio. Maraiga nĩ onire kamwana kangĩ. Atĩ mwanake ũcio wa mũka arakwenda. Kamarĩa akĩigua atĩ. Anake marenda cũcũ mũkũrũ. Ti ũguo. Marauga ko ũranyenda. Atĩ tondũ ũratheka ũkenda kũgwa. Rĩu andũ marauga nĩ onire kamwana kangĩ. Ti kamwana kangĩ. Makanjĩra mwanake ũcio rĩ. Wa mũhure aratheka akenda kũgwa. Ngamenya cika nĩ irimũ ĩ. No rĩu we wĩra-inĩ waku. Na ũrĩagĩra wĩra ũcio. Na wakĩigua Nĩ koguo andũ a itũra maraiga nĩ onire wĩna new catch. Andũ a itũra nĩ kũmaka mamakĩte na makagega. Rĩu he kamwana ira karanjũragia anga ũndwarĩte anga kũ. Ndiĩ nĩ atĩa kwa bindi anga kũ. Nĩguo aranjũra kwa mũhuĩ mũnene ũtwarĩtwo kũu. Nũ ũgũtwarĩte kũu kwa bindia? Hĩ, niĩ ndamakire nĩ icio waririe. Na nĩ ndĩramwĩra hĩ, ii nĩ ndaugire hau hatihonokaga. Nĩguo ndaugire. We rĩ, ndeto ici waririe rĩ, nĩ ũiguaga ta waririe ũrĩa gũtarĩ? Atĩrĩrĩ, ndaugire ũguo nĩ rĩrĩ, akorwo nĩ hahonokaga rĩ, mũthuri ũcio twakĩrĩ nake na ndĩna kĩremba rĩ, nĩ tũngĩakĩrĩ nake? Aca. Ũmũthĩ ũrenda kũndirikania icio theke. Ũkwenda kũndirikania icio tondũ rĩrĩ, rĩu ndakĩigire, rĩu korwo nĩ hakĩhonokaga rĩ, nĩ tuge for example, gũgĩtuke. Gũtiagĩtuka. Ũkĩnjĩre we Jane wa mũhu we rĩ, ũretua wĩ mũkũrũ mũno we. Tũrehumba ĩmwe nawe, gũtitukire. Nĩ ũgũka ndirĩ itanda igĩrĩ. Tũrehumba ĩmwe nawe. Rĩu rĩ, na nĩ gũtukire na ngari ndĩoneka rĩ, ngwĩka atĩa? Na nĩ kuo rĩ? Na rĩu twĩ haha kwa haha. Ndĩgĩka atĩa? Rĩu ũguo nĩguo gwathire. Rĩu gĩtonga rĩ, Tondũ twakĩambĩrĩria gũthiĩ nyũmba ya 1.5 million rĩ, nĩ gĩtonga kĩarĩ na mbeca gĩa itũũra rĩ. Twacoka nyũmba nĩ ya ngoroba ĩmwe rĩ, ta kũu ndĩraikara gũkũ kwa Johnson Ng'ang'a rĩ. Kũu no gĩko ndĩarĩ kĩirũ. Arĩ na thimbũ haha, ona wona tũgĩtheka ũguo, akũrinũ tũtikoragwo twĩ mũteremko. Aca. Watho ũrĩ ho. Atĩ watho wĩ kĩ? Wĩho. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ macio rĩ, Rĩu ningĩ nĩ gwathũka. Maũndũ macio kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, andũ marigagwo atĩrĩ, weka maũndũ macio mothe na wĩ mũkũrinũ, na ũngĩhota kwaria atĩa maũndũ ta macio wĩ mũkũrinũ? Niĩ rĩ, tũkorania na Ngai, no ti mũndũ wa thĩ. Tondũ thĩna nĩ mũru mũno. Nĩ thĩna watũmire njĩke ũguo. Nyũmba ĩyo ndĩrakĩte 10 by 10, ndingĩakire, tondũ mũthee niĩ ndingĩakomire atahete 500. Na ti kũmwĩtia, akanengere ngaikia mũhuko, akanjĩra Ũgathiĩ ũkagũre mabati. Koguo nĩ thĩna wa gũtindĩkagĩrĩria ti maũndũ ta mau. Mabati rĩu anengere ti kũrĩa ndĩrenda gũtũngenia arangenia tondũ nĩ mũthuri mũkũrũ. Ĩ andũ aya maroiga, andũ aya makwakiucaga itũra makaiga ĩhĩ nĩ waiyire mũthuri wene. Mũthuri ũcio wene rĩ, kĩrĩa ndĩmũrutaga gwake rĩ, kana arutirwo gwitũ rĩ, nĩ ũrĩkũ? Aca. Niĩ ona nĩ ndĩrecirĩtie mwarĩ wa maitũ tũkĩaria nake ndĩmũrie atĩrĩrĩ, kwa baba kĩmotho wa maingĩ rĩ, nĩ majengo ya Nairobi atĩ tũmwana tũu ũraugire tũtũraga gwakwa? Kĩu no ndĩmũria rĩrĩa tũrĩonana nake nĩ arĩndarĩria. Ona kĩrĩa wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, ona tiga mĩrĩ wanyu kuga, andũ a itũra makiugaga ũguo atakĩrĩ mĩrĩ. Rĩu rĩ, kamwana kau ngĩraga kwa nyina rĩ, nĩ karĩkũ? Ngũgĩ, ngagatwara gwakwa. We twĩ nawe kuma rĩrĩa ũkaga. Tũrarĩ nawe haha Aramithi. Ndakĩregire kwĩhitha nyina wa Paũlũ njoke na thutha nĩkĩ? Njoke ngĩũrĩrĩrie kũrĩa ũkoragwo. Kana njũrie kahari nĩ ndonire harĩa aingĩrĩra kana nake ngĩmũrĩrĩria. Kĩnjaga ũmwe nĩ auga, tũmwana angĩkorwo nĩ tũrakĩenda kĩrĩa rĩ, mamenye kĩgwa gĩakũra kĩcokagio mũrĩa gĩtina rĩ. It's upon to them rĩu tondũ makĩenda gũkĩmenya rĩ, ti ũhoro wao, itarakĩmagĩra kwa manyina mao. Na we nĩ wakĩhonokire rĩu? Tiga kũhonoka, ithe ndiakwĩra mũndũ ona ahonoka. Mũndũ ũrĩa oĩ kĩrĩa atanahonoka, anajua. By the way, maũndũ marĩa mothe Marĩa wekaga. No ti kuga ndũkĩrĩ mũhonoku. Rĩu niĩ ndĩrakwĩra Ngai nĩwe ũĩ kana ndĩ mũhonoku, na ti kanitha ndahonokeire, ndahonokeire Ngai. Tondũ ũcio nĩwe ũndeithagia na nĩwe wagiririe ciumia ithatũ na mũthenya ũmwe ngomete gwa kĩrĩ ũthiũ kwaga kũragwo nĩ mĩkora ngĩũra ngiuma gwakwa nyũmba Nĩ Ngai ĩcinwo. Ũcio. Ĩĩ, ngiuma gwakwa nĩgetha nyũmba ĩcinwo rĩ, mweri wa mũgwanja rĩ, tondũ yaheire kĩrĩa mweri wa mũgwanja mweri 8. Niĩ ndarĩkia kũhũnga mwanake mahũri ũcio wangoraga rĩ, akoragwo na afroni. Agoka ehumbĩte haha ũguo, ndiramũmenya ona mũkĩaria nake okire thabarĩ inya ngĩmũhũnga mahũri akĩnjĩra sisi tuko wengi. Akanjĩra atĩ wona angĩ moka ndĩmere atĩ gũkũ rĩ, anga mũnene wao anga kapta auma gũkũ. Niĩ naniĩ rĩ ngakĩũra. Ndora rĩ tiguo ndakĩikarie ciumia ithatũ na mũthenya ũmwe ngĩkora nyũmba ĩhĩte. Na Ngai ũcio nĩwe wakũhotire kũgitĩra maũndũ-inĩ Ngai ũcio akorwo tiwe ndahonokeire rĩ, kanitha wa Gĩtaro rĩ, wa prophet rĩ, wa Gacamũku rĩ, korwo ndirĩ mũhonoku rĩ, kĩrĩa ndangĩandeithirie. Tondũ angĩandekereirie kĩrĩa andũ acio manjũrage, tondũ ũcio nĩ caitani wokĩte na hinya mũnene mũno. So nona Ngai nĩ akoretwo e mwĩhokeku mũno. We nĩ mwĩhokeku. Nĩ tondũ rĩu ona hĩndĩ ĩyo nyũmba ĩyo ndakĩonire ĩyo tata ethire rĩ, nake mwanake wakwa agĩthiĩ nĩ kũrarĩ caretaker, magĩthiĩ makĩaria nake, na akĩheo namba ya thimũ ya mũthuri ũcio. Twacokire tũgĩthiĩ na tata, tata agĩkĩra mũthuri ũcio ndarehe mũirĩtu ũyũ gũkũ gwakwa. We na mũthuri ũcio nĩ akĩnjĩtigĩrĩte tondũ rĩu nĩ arakĩmenya ndĩ mũirĩtu, ti njangiri yoka gũkombora nyũmba. Niĩ ona ndarĩ anjĩra ũndũ. No nĩ ndĩkĩmũraga he mũthee nĩ ũkũngũrĩra cukari, no kũu ndirĩ, niĩ nĩ gacukari ndĩrenda ndĩnyue. Enyuĩre. Ĩĩ nĩ tondũ ngĩrĩ na thĩna, na ngakĩmwĩra ndĩna thĩna. Na mũthee agakĩhe akorwo nĩ 100 ngakĩgũra gacukari. Rĩu Kĩũria na kĩrĩa ngwenda kũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie rĩ, rĩu thaa ici tondũ wĩna nyũmba rĩ, nĩkĩ ũtarĩ ũngĩenda tũgũteithĩrĩrie nakĩo? Gĩa kũrĩa kana Gĩa kũrĩa kana kĩndũ kĩngĩ? Rĩu kũu gũtirĩ kĩndũ nyũmba ĩyo githĩ ndiakwĩra nyuma mũgũnda ndauna tũbebe ngũthandũraga hau. Ĩĩ gũtirĩ kĩndũ ona akorwo nĩ mboco kana gĩcuci, gũtirĩ kĩndũ kĩ nyũmba ĩyo ona maguta ma kũrĩa. Koguo no wende tũkũgũrĩre tũgwĩkĩre shopping? Rĩu nĩũĩ mũndũ ekaga kwenda gwake. Ona hĩndĩ ĩyo wanjĩrire atĩ kĩrĩa ũkĩhe mbeca ndĩ gwakwa rĩ, anga nĩ ndakwĩrire wongerere? Ũrĩ Kĩrĩa ndĩ wĩra nyuma gũkũrutĩra, thĩ tuge wokĩte kũruta wĩra wakwa. Kũu nĩkuo kwaga handabu na kwaga thoni. Kuga ongerera. Kwĩ andũ matarĩ handabu. Ĩĩ, nĩ mũndũ eraga mũthuriwe ongerera, kana mũndũ me ndũgũ nake, agakĩmwĩra he ici itigũkĩigana ĩ. Ĩĩ, no akĩgwa no rĩu mũndũ tondũ tũtiakĩoyaine nawe ona twakĩmenyana rĩ, mũndũ aiganagĩra na kĩrĩa ahetwo. No ũcio wĩ Juja rĩ, akĩndũmĩra 500 rĩu marĩa na principal nĩ ndamwĩrire hĩ, ndikĩrĩ na kamithi kangĩ no karĩa ke mwĩrĩ, wĩke ũguo ũnyongere 500. Akĩnjĩra amba ũigane na itanda icio ndĩrakũrehere. Nake principal agĩkĩnyongera 200, ngĩheo 700 ciaikĩirio principal. Okay, ndĩrenda kũheana namba yaku nĩgetha rĩrĩ, mwĩrori wakwa, toguo ndĩrakwĩra nĩ atĩ no tũkũgeria gũteithia Wamũhu. Nĩ njũĩ ti andũ aingĩ mũno rĩngĩ, we ũngĩigua no wende kũmũ support, either kũmũgũrĩra cukari, kũmũgũrĩra kĩndũ, kĩndũ angĩhota gũikara nakĩo, nĩgetha maica make matuĩke ma gũkorwo magĩcenjia. Namba ya Wamũhu ĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩmũ support kana hihi ũngĩenda kwaranĩria nake, nĩ 0700 47 42 29. O rĩngĩ ũngĩenda kwaranĩria na Wamũhu kana hihi ũngĩenda kũmũhe kĩndũ, o toguo ũraiga nĩ arabatara gĩtĩ, nĩ arabatara gĩtanda, Na nyũmba ĩyo ndĩrĩ nginya kabati, tondũ na kabati nĩ aheire nginya nĩ rendio. Arabatara gakabati na indo ciothe, utensils cia nyũmba, angĩkorwo no wende gũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria nacio. Nginya rendio yakwa nĩ yaheire. Ona rendio ya Wamũhu nĩ yaheire. Nĩkĩ kĩngĩ kĩaheire? Marũa ma mũgũnda. Na marũa ma mũgũnda macio no tũwe, macio nĩ tũgwetha kũhetũkĩra wakiri. Koguo Kĩbandĩ. Namba ya Wamũhu nĩ 0700 47 42 29. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩmũ support na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ũmũ support, nĩgetha hihi ũmũikĩrie kĩndũ kĩrĩa Ngai egũkũrathima nakĩo, nĩ ũkũmũra nĩ ũgũkorwo ũkĩmũkinyĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩmũteithia. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na agwĩke wega, nĩ tondũ onake nĩ mwana wa Ngai, nĩ arabatara gũsapotwo na nĩ arabatara gũkorwo hihi agĩthiĩ na mbere na ũtũũro. Ithuĩ nĩ twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ we ũkoretwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ ona kũrũmĩrĩra rũgano rũrũ ruothe. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. Kwĩna andũ angĩ mena opinion nyingĩ, ĩngĩ njega, ĩngĩ itarĩ njega. Opinion yaku nĩ ĩraheo gĩtĩo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. Ithuĩ witũ no kũruta wĩra wa mwathani, gũ support mũtumia ũyũ harĩa tũkũhota tũkũmũteithĩrĩria, na tũtige nĩ akinyũke thĩinĩ wa gĩkĩro kĩngĩ, na tũtige kũmũkora o ũrĩa twamũkorire, atĩ tũkorwo twĩna ũteithio kũrĩ, tũtigatuĩke andũ arĩa maikagĩria andũ mahiga, magatiga mũndũ athĩnĩkanĩte, mũkamũthiĩ ũguo. Na ngũrĩkie na rũgano rwa mũtumia rwa mũsamaria mwega, mũndũ ũrĩa wahũrĩtwo nĩ mĩkora akaigwo barabara-inĩ. Maandĩko moigaga nĩ atĩ, hagĩũka mũhunjia, hagĩũka mũndũ ũngĩ, andũ angĩ meciragia nĩ wega, no rĩrĩ, hagĩũka mũndũ ũngĩ ndoĩ mũndũ ũyũ, ona mũndũ ũyũ ona ndetĩkĩtie Ngai, no agĩtĩkĩra gũteithia mũndũ ũyũ. Ũguo nĩ kuga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ arĩa tũĩ Ngai rĩ, no nginya tũgateithagia kũndũ kũrĩa tũngĩhota gũteithia, tondũ rĩrĩ, tũtingĩkorwo tũrĩkagĩra o andũ arĩa maratuĩka mawega mawega. Nĩ wega gũkinyĩria andũ arĩa angĩ mawega, na wĩra witũ ti kũnjanji mũndũ, wĩra witũ nĩ gũtigĩra Ngai na tũhote gũteithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩgetha mũtumia ũyũ hihi maũndũ make mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra na magakinyanĩra. Ithuĩ wĩra witũ nĩ tũrutĩte wa mũhu, na Ngai nĩ egũgũteithia. Already ndwakĩra nĩ ũraikara kanyũmba rĩu, wĩna kanyũmba, indo icio ingĩ ciothe nĩ cigũka, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Nĩ twaheana namba yaku, mũndũ ũngĩenda gũikĩria wa mũhu kĩndũ nĩgetha hihi kũmũteithĩrĩria ahote gũthiĩ na mbere na ũtũũro. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũtũthikagĩrĩria, gũ share, gũ subscribe na gũ comment. Ĩyo noyo njĩra ĩmwe ũngĩthiĩ na mbere gũtũ support nayo. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Thiĩ na mbere na kũrũgama hamwe na ithuĩ na Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Nĩ Jesũ Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbara ya marigũ. O nginya hĩndĩ tũkona hĩndĩ ĩngĩ, Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega, nĩ thayũ.